korire andu makendia kanitha-ini ni kumahura mahurire, because the core business of the church is prayer. And nikyo Jesu augire, and my house shall be called a house of prayer. We thoma haha kila giothe urenda ki haha, anything that you require in salvation is written in this book. Na kuogo ni ndakunengera nigetha nguririkanio ringi. Nijue ni uri Biblia nyingi ona nyingi theological, but remember to uphold the dignity of the word of God. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Andũ aya kuma Sunday na Sunday andũ a kanitha wa Subukia mukaheo giathi na muhako maguta. Etiguo tondu ni agekirwo kanitha-ini Sunday kamuhe giathi na muhe maguta. Na ririo kuhe andu giathi kimenyage andũ aya ni moyura, andũ aya wamona no uria magutua mutongoria wao, no uria miti yetanire igituo mwe mutongoria ni moi nginya giathi gibati kuheanwo na ki. Tondu riu muthiete mweheretie mutugo wa giathi hakwe muruge ucuru. Andu aya ni moi na we no ngitua matua magutua eno kindu kiega kana kumitua kindu kiuru kingithukia. Na koguo ni twakunengera metha ya Ngai, meza ya Bwana. Unuwe unaandalia hawa watu ni twakuheo hoti ucio, in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Na koguo ruga rugamite o hau kindu kiria kingi turi kuhe tatungatiri ni turi kuhe tufia nigetha ukure financially, ukure nitugutiga twakugwatithia roho wa wotonga o kiria tugukuhe giki nini kana giki nene, umenya twatiga twakugwatia roho wa kugia resources in ministry. Na nikyo twamba gukuhe turi atungatiria JCM ithu ni twamenyire thiri tugukurithie financially nigetha kibesha ume gia-ini iria ya nigetha rucio toni Saturday ukambatia mutumia uyu haria angani ndaigua muregana naho muno kana mutware kirurumo-ini umwire no wona mani ndamuru kungiriria kuungirireirie ta heo nguku nuthu ningi tuamurwo ningi rucio mutindie thara-ini eke gacuire gaka kambe gathiuruke meri kono ona nguo no ucokere ndaguo ucokere no ndaririkana ni uri nyingi rucio twarwo handu mena twana mwero na baba wao ni mweka wega ni kuhoyagira nginya ndatuika muthinjiri Ngai. Na koguo rugamite o hau ni muguturia maru haha ili mpokee sakramenti yenu ya kutawazwa. Atigia sakramenti cigana? Atigia sakramenti cigana? Aya kamutoy uhoro wa sakramenti atigia cigana? Ereko ndakameona etiguo riu ni arikio riu agondo kwamurwo we ni ukoragwo tigitie sakramenti ingi urikitie yaku ya kihiko riu atigia sakramenti ingi no ingi imwe. Amen. Wambiro mutharabai-ini niguo tukona muoyo ugitikira gukua niguo tukahonoka ngamangiuga matikoe. Ritwa rĩa Jesu Kristo nituguthaitha ati wamukire igongona riri ritu rĩa gukugatha narĩo na makiria wongerere Pastor Peter na mutumia wake hinya na kanitha wa Subukia wa gutungata nigetha makwende tu magutungatire Ngai makiguanagira tha kuonia andu njira ona kumakiria tawa wao wa muturire meke wega itikira tu igongona riri ritu ritikirwo niwe. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Atuthueko nyitira Bishop Muthegi naguo utuko ucio Kristo akunyanĩirwo nĩoire mugate na arikia kugatha Ngai akiurathima akiwenyũranga akinengera arutwo ake akimera atiri rianirai amuyo niguo mwiri wakwa
wa kirikaniro kiria kieru na uheanitwo ni tondu wa kuoherwo kwanyu kwa mehia. Na riria riothe murikaga uguo rianagirai na mundirikanaga. Medane jare ya mugate wa moyo onire muai bari wone ido okoinoko akune thima ngai ko kamayo ore ari aruto makinya emao ari rwendo ine matia momena Kedo kiega no thakame Heo ya Jesu Yaitiro madarafa Anu Watanye mwene Kautire kedo kiega Thakame Neko yuke goroi Kedo kiega no thakame Heo ya Jesu Yaitiro aganu Watanye mwene Kautire kedo kiega Thakame Neko yuke goroine She
Sasa wale wachungaji wengine wako upande huo, mnaweza pokea. Na ithui tutiigagiriria giathi gitu ona andũ a wĩtĩkio wa kanitha ũngĩ angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie ũhoro wa meza ya Bwana unaweza pokea. Ithui ndimwiraga we promote the body of Jesus Christ. Kwa hivyo kama uko hapo na unahimizika, unaweza taka kuendelea na kutiwa nguvu ya kuendelea, unaweza pokea hapo tunapoendelea katika jina la Yesu. Itikiria ireu tone gukinya turakinya muthia nigetha tunengererie MC na kiatindike au hangi. Uka Pastor Peter rugame aha ini mutumia we kora we uri agatwika bishofu ugatwika reverend riu menya we ni uqualify te riu kamenya gata ikoyo the no wikore na golden moyo wangethie atindike wega. Amen. Ninataka pia kumshukuru Pastor Victor na mke wake John hapa. Victor is our Laikipia region overseer wakiwa na mke wake Patricia, na nio marugamirira andu aya umuthi. Riu Victor no akiona we no first born wa JCM na we no na waciara uyu no wake aya by the way rugamirira andu eri. Riu uyu agikona mwaki niwe na no wake atagia gwaku na ngari yaku ndihuthagira maguta to no free ugoka ukite. Kwa hivyo ni washukuru pia kwa sababu ya kusimamia pastor wetu Pastor Peter, na kuoguo niguria Pastor Kim oke ajire kiheo gia Peter ya kuma ofisi ya thĩnjĩri Ngai. Ndirerwo ithuĩ tatungatĩria JCM ni andũ aya nĩ makureheire 112 na nĩ wega therie nĩ ciaku. No ũngĩenda kũgũra mũtu wa sadi wa kũhe andũ akũrũ wa kĩrathimo no ũgũre, ndũrĩ mũhingĩrĩrie. Ũũ nĩ mako kiu nĩ kĩrathimo. Ithuĩ nĩ tũgwatanagia roho wa mbeca, koguo nĩ twamũgwatia roho wa mbeca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na koguo atungatĩri marugamĩte o hau, nĩngũria family na kanitha wa Subuki angĩkorwo mwĩna matega kana magetha, nĩngũria rĩu mũrehe nĩgetha ndamamũkĩra tucoke twamũkĩre iheo iria cirĩ cia kanitha. Rĩu nĩngũnengera MC nĩgetha twĩtĩre atongoria arĩa megũkũ na andũ arĩa macagũrĩtwo atĩ nĩ marĩaria. Ũguo kama familia mwĩna matega na kanitha ukai. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai mwene hinya nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Nanokĩa tũraima nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai mwene ũhoti nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Mwene thayũ wakwa nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Mwene thayũ wakwa nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio,
Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũkwenda Mwathani kwaria kĩrathimo kĩnene mũno igũrũ rĩa family ĩno ĩtongoretio nĩ Archbishop witũ Archbishop Ngaruya na andũ ao Mwathani. Tũkĩenda kuga atĩ nyũmba ĩno ya Waicong'e nĩ kũrathimwo na nĩ tondũ wa wĩheani wao wa indo cia thakame na indo cia mũgũnda. O ta ũrĩa Isaka aririe na akĩra Jakubu atĩ ona riũa rĩngĩgacina thĩ we ndũkaga ime rĩa matu-inĩ. Ngai nĩ twetiria family ĩno ime rĩa matu-inĩ ke matũre Mwathani magethaga kũndũ kũnoru. Ngai witũ ciugo ciao cia mahiũ itikanage na mĩgũnda yao Mwathani ĩrĩa ĩtũmaga indo ciume tĩri-inĩ ĩrometĩkĩra. Na rĩrĩa magacenjania indo ciao na mbeca ũkareka mbeca icingĩre mĩhuko yao. Marathimĩre ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rathima njiarwa ciao ciana iria maciarĩte ikamarehera gĩconoko. Meke wega na makĩria ma mothe matongoretio nĩ maitũ wao. Ũmahe ũraihu wa matukũ nĩgetha mone wĩra ũrĩa ũkũrutagwo kũrĩa ũgathiĩ. Thank you Ngai ũromarathima. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. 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 Hai, Jacinta tuendelee. Umeinuliwa